Ũgima wa mwĩrĩ. Ũkĩgeithĩka mũthikĩrĩria, ĩtĩkĩra tũrore mũthenya ũmũthĩ ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa typhoid. Itekũrĩa marĩgu, Dr. Njoroge Ngaruiya, Pine Hospital, kwĩrwo atĩa? Pine Hospital nĩ kwega, Wambui, na ndakena gũka gũkũ kwanyu. Karibu. Twarĩrĩrie ũhoro wa typhoid. Typhoid nĩ mũrimũ, na nĩ mũrimũ ũkoragwo ũkĩgia andũ aitũ maita maingĩ, mathĩna ma nda. Ũngĩarwarire nda tũrĩ anini, woragio nĩ ũthimirwo, wathiĩ thibitarĩ nĩ ũthimirwo Typhoid. typhoid. Ũngĩakorirwo ndũnathimwo typhoid, ĩgakorwo Ti ta kũrĩ ũndũ weka. Gũtirĩ ũndũ wekwo. Weka thibitarĩ. No ũcokio. So typhoid ti mũrimũ mwerũ, nĩ mũrimũ ũkoretwo na ithuĩ kuma mbere ona ya mũthũngũ gũka, ũndũ nĩ bacteria ĩkoragwo ĩ thĩinĩ wa kũndũ kũrĩa tũikaraga. Typhoid nĩ bacteria, na bacteria ĩno ĩkuagwo nĩ ngũkũ, nĩ andũ, nĩ mbũri, nĩ ngũrũwe, nĩ mbata, nĩ thamaki, nĩ indo iria twĩtaga reptiles, indo ta ing'ang'i, icio ciothe nĩ ikuaga kĩ bacteria ĩno ya typhoid. Bacteria ĩno ya typhoid rĩrĩa yaingĩra mwĩrĩ, ĩthiaga thĩinĩ wa nda. Ĩgũkinya nda, yanjagia gũciaranĩra kũu, ĩgathũkia rũa rwa nda. Yathũkia rũa rwa nda, ĩkaingĩra thĩinĩ wa thakame, ĩgakuo nĩ thakame, ĩgatwarwo ini-inĩ, ĩgatwarwo ngai-inĩ citũ, ona no ĩtwarwo nginya hakiri-inĩ. Na toxin ĩyo ya typhoid, tene ona nĩtwaugaga nĩ kũrĩ kũgũrũka kũrĩa Typhoid. kwa typhoid, o ũrĩa tugaga nĩ kũrĩ kũgũrũka kwa malaria. So ũndũ toxin ĩyo nĩ ĩthiaga ĩgathũkia hakiri. Na tũkĩhutĩrĩria complications cia mũrimũ wa typhoid, complication ĩmwe nene mũno nĩ complications iria twĩtaga neuropsychiatric complications. Mũndũ nĩ athũkire hakiri, akĩhuana ta agũrũka, kana agakorwo nĩ ararwara dementia tene na mathĩna mangĩ ma Parkinsonism na kĩ, ũndũ nĩ arwarire typhoid ĩkĩaga kũrigitwo ũrĩa yagĩrĩire. Typhoid ĩkũingĩra thĩinĩ wa nda, ĩabsorbagĩrwo mara-inĩ maitũ manini, na he itũmi iria citũmaga. Gwa kawaida nĩ tũcemanagia na typhoid hakuhĩ o mũthenya o mũthenya, no ti hĩndĩ ciothe tũrwaraga mũrimũ wa typhoid. So rĩrĩa wacemania na bacteria ĩno ya typhoid, ũngĩkorwo immunity yaku ĩ thĩ, kana thigari ciaku cia kũrũa na mũrimũ ciĩ thĩ, ũngĩkorwo nĩ ũrĩte kĩndũ kĩrathũkia rĩa ya mara, typhoid ĩyo hau nĩho ĩtũmaga mũndũ akorwo nĩ arwara. Rĩrĩa mũndũ arwara typhoid, tũmĩthuthuragia, kana mũndũ oka thibitarĩ, tũthuthuragia mũrimũ wa typhoid na njĩra igĩrĩ: njĩra ya kũmũthimĩra kĩoro, kĩndũ twĩtaga rapid test, Salmonella typhi rapid test, na kĩndũ twĩtaga stool culture. No tũrigitaga mũndũ immediately oka thibitarĩ, ũndũ tũtingĩeterera culture ĩrĩa yogaga thikũ 2, thikũ 3 gũkorwo nĩ yahona. Mũrimũ wa typhoid maita maingĩ ũgiragĩrĩrio na njĩra ĩmwe hũthũ, na njĩra ĩyo nĩ kĩndũ twĩtaga hygiene. Na hygiene, tũrarĩrĩria ũhoro wa hygiene ya irio na hygiene ya gwĩthamba moko. Hygiene ya gwĩthamba moko, tugaga mũndũ athi bata mũnene, auma agethamba moko na maĩ maratherera na thabuni. Maĩ maratherera, tũrauga maĩ ma tap, maĩ rĩngĩ nĩ mũndũ ũramũitĩrĩria na njagi, na thabuni. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ ũhoro wa hygiene ya irio. Hygiene ya irio tũramaanisha atĩa? Irio ici cirakũrio kũ, irio ici ciraharĩrĩrio atĩa, na irio ici cirarugwo atĩa? So kĩndũ gĩa bata nĩ hand hygiene, food hygiene. Na angĩkorwo nĩ ũrathiĩ kũndũ typhoid nĩ nyingĩ na ndũmenyerete kũndũ kwĩna typhoid nyingĩ, nĩ kũrĩ vaccines andũ maheagwo. Ĩĩ. Ngatho, ndagĩtarĩ. Pine Hospital, wagĩcoka ũmageithie. Nĩ ngũmageithia mũno. Mũthikĩrĩria, tũgũkinyia hau. Mwathani akũrathime, ũgĩe na mahinda mega. Ũgima wa mwĩrĩ.